Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Anne Wanjikũ Gĩtũra kuma Nyakĩo Secondary School na ndĩ form 3 na ndĩ na irebeta. Ici nĩ ndeto ngũmũrehera, ndeto nginyanĩru na njunge wega kuma matũra ngũrani ma Mũng'etho. Ici nĩ iregete mĩtheko tondũ cinjĩkĩrĩte kĩhama, nĩkĩo ndaiga no ngũciumbũra nguga ciothe buru kwenda kũmakũme. Kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩkũina gĩkaina-rĩ, ndaiga ũũ nĩkĩine ũmũthĩ. Hĩ, kaĩ mwakĩndora atĩa? Njĩtagwo Gakeni, Gakeni. Ngenaga rĩrĩa ndĩ cukuru na ngarakara mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩtio atĩ nĩgetha ndigĩrwo mwana. Mũciari menya ũũ, gĩthomo nĩ kĩega kĩninago kĩa bũrũri. Rĩrĩa niĩ ndatigwo mũciĩ, ta menyai njikaraga na thayũ, tondũ njorwa hiũkaga akanjikia ritho ta mũtego na niĩ ngamenya kĩrĩa arenda. Nĩ ndarega gwĩtwo nyina wa ciana itakinyĩtie mĩaka. Mũciari menya ũũ, gĩthomo nĩ kĩega kĩninago kĩa bũrũri. Mwarimũ nĩ ndagũtũma kĩama kũrĩ aciari akwa, nĩo ithe na nyina wa Wanjikũ. Ũmere ũũ, thikũ ciaku cirorete gũthira, nĩgetha naniĩ njikarĩre gĩtĩ kĩu wĩikarĩire. Na tondũ ndirĩ njoki ndinde ngĩcokera-ĩ, nĩ mamenye ũũ, gĩthomo nĩ kĩega kĩninago kĩa bũrũri. Nĩ wega.